Akiruguria ikereka ria mwaka uyu ria mahenya ma ngari mwena wa Naivasha, President William Ruto alikite nderetini ya kwiganania wĩyathi wa ũmemerekia na kunyabara ũigĩrĩrĩki wa thirikari yake iria tuthuritwo ni mĩario ĩnorũrũ irerekeirio nyũmba cia mohoro ni Minister wa Wonjoria Moses Kuria thutha wa rũgano rwa ũhotekeku wa ungumania thũgũrĩ-inĩ ya maguta ma kũruga kuma Malaysia na Indonesia. We must defend the media, the free media. We must defend their right to criticize, to say whatever it is that they want to say, even to write propaganda, even to say the wrong things, even to write falsehood. You know, we must defend that right. But we must also defend the right of those who hold the media to account or who call out the media when the media goes rogue. Minister wa kigina anyitĩrĩire atĩ ndekũhoya mũndũ o wothe ũrekeri kana acenjie mũrũgamo wake igũrũ rĩa nyũmba cia mohoro tondũ imwe anyitĩrĩire atĩ citirenda kũruta wĩra wacio na njĩra ĩna ũigĩrĩrĩki, mũrũgamo ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Senate Aaron Cheruyot. My friend, I've been a media owner before. I've been a writer in your newspapers and all that before. There's nobody who is pro-media more than me. But I know the difference between media and what Thomas Baldwin called the exercise of power without responsibility. It is known in this house and in this country that Senator Enoch Wambua is a journalist of long and good standing. To allow a leader, a cabinet secretary, to use the floor of this house to sanitize himself over accusations of abuse and insults directed at media house in the speaker is a painful thing for me. I too am a trained journalist just like Senator Wambua, but I don't agree with the kind of media practice we have in this country. I am on record, Mr. Speaker. I have said that there are cartels that have taken charge of our media. And when I did that, Nation Media Group went and did a caricature interview about me for 7 good minutes on prime time, Mr. Speaker. Is that the media ethics that they taught us, Senator Wambua? That is not the kind of media practice we want in this country. No riu mucirithania Lawrence Mugambi athĩte Kuria ndakagerie kũruta mĩario ĩngĩ ya gũcinũra kana kũhũthia nyũmba cia mohoro nginya ihoya rĩrĩa rĩtemanĩtio mbere yake nĩ mũhũranĩri wa ihoto cia mũingĩ Charles Mugane rĩa kwenda Kuria abutwo wĩra rĩthikĩrĩrio na rĩtuithanio. Ihoya-inĩ rĩake Mugane arenda Kuria anĩkwo ta mũndũ ũtagĩrĩire kũnyitĩrĩra wabici ya mũingĩ nĩ tondũ wa kwaga ũrũngarũ wa mĩtugo kũrũmĩrĩra mĩario ĩrĩa akoretwo akĩandĩka akaunti-inĩ yake ya Twitter ya ũrathoni na igũrũ rĩa ũguo. Mugane no arenda igoti rĩa the president abute Kuria wĩra nĩ ũndũ wa mĩtugo ya kwagithĩria kĩene gĩturwa kĩa minister. Kuria ahetwo thikũ 7 cia gũcokia thitango ici na cira ũyũ ũgathikĩrĩrio tarĩki 24 mweri ũkĩte. I saw one journalist saying the president should defend us from Moses Kuria. That's fine. I will do my bit. But I want to ask them, so who is going to defend me from rogue media? Yes. Because I go through hell all the time. Yes. Yeah, so I think we need a fair balance. Yeah, we need a fair balance. And I think if they are feeling pain about what others say about them, it should tell them there are people who feel pain when they write falsehood about others. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.